Ndoria twendete no twende nginya kumahe thayo tondu wa gukwenda tu ngaigua mundu ni ngwenda gie na thayo ndingenda kuona utari na thayo tondu gukorwo utari na thayo ndingigunika niwe gukorwo we na thayo riu nitwakianjirie thiomi ici cia thayo tukirana kwi njira nyingi muno cia thayo ya mbere tukiuga ni ya kwira mundu na ciugo cia kanua ati ni ngwendete na riu ningi ona kumutumira ka message ka wendo no njira ya thambo ni ona kumutumira marua we ndaririkana marua twatumagira na Joyce we ni twe college no kacora ngoro no kamigutha mugui ndinde menya mugui ucio waminaga atia tondu kaingi ngoro ngigithecwo na mugui no gukua no ni twatumanagĩra marua na tugacora rũri rwa wendo na mugui ugerete gatagati o uria waugaga nie ndiũĩ tugagĩtumanĩra marua ma wendo ona email ya wendo WhatsApp messages ya wendo mugui wari ruthiomi rwa wendo rwari ruthiomi rwa wendo rwa matukũ macio tugicoka tukiuga atiriri emotional attachment ona ni onanagia wendo hindi ya mundu araigua kieha ukona ni ona ni uraigua nake ona atakwirite ukarora ukona mundu wakwa ti mukenu tondu wa emotional attachment meigui manyu ni maranyitana mundu uyu na gikeno ona ni uraigua kwamburuka na gukena hamwe nake na hau niho andu aingi muno morire ukoraga ringi mundu ena thina muno ena thina wa ngoro ena thina wa meciria no mundu uria maikaraga nake ona ndari ku arerorera mubira riu na ndari na thina na maundu maria mundu uria ukeragerera tugicoka tukiuga andu angi ruthiomi rwao rwa wendo ni ciiko acts of service ugeka giko ngona wendo giko-ini kiu na mwarimu mucio akiuga hau ni hwari mutumia wa mucio uigua uguo ati we akenagio ni ciiko cia wendo na andu aingi muno nao magikorwo me hau tukiuga nginya horo wa iheo gifting ukainukira mundu na kaheo mundu ucio arora kaheo kau akorwo riu niruo ruthiomi rwake onaga wendo no werutanirie muno mwarimu mucio uhake nyumba rangi uthambie nyumba uhure mugeka uge umuthi ni nie ngumurugira cabaci mutumia waku akorwo kuu ndari tondu ruthiomi rwake ti ruu rwa act of service ruthiomi rwake ni gifting endaga kuona kaheo ona ge kanini ugakunja gacibu ugoka ukamurehera ukamwira surprise ukamuneka gacibu akona wendo tondu language yake ruthiomi rwake ni rwa iheo twikira na ngoro ngena ruthiomi rwao ni quality time kuhe mundu kahinda kega gaguikara thi nake kwaraniria ukamuthikiriria ni tuikaraga na Jesu akwa kahende tuira ciothe onirie thoko nginya mundu uma na makunia meri ma thukuma na ciothe ni cia yeru akarigwo thukuma icio no rigura na ritwara kuna reka atia nacio thoko ni na thukuma cia yeru ri twitainu atia no gathikiriria Joyce akihe cia thoko tondu wa kumuhe quality time na kumuhe a listening ear andu angi mabataraga guthikiririo ona matu kama kamuno nawe mutumia ikunia ria makorobia na kiande na ndarutaga wira gwa kosi na nio mendagia makorobia mutumia ucio ni akigeririe ukamuthikiriria agakwira uria wothe areciria just that listening ear na andu aingi mwarimu mucio mabataraga o gutukugwa kumuthikiriria kuu na guikara thi nake na ti uria athuri amwe mekaga agatwara mutumia mukawa ndi wandarata roigire mutwaragwo mikawa ni ndakurehe ria kirio kwenda muthuri agatonya thimu-ini akoya thimu akanjia kuhurira Georgen Georgen muthuri wa my sister here ndiage kugeithia kana muthuri etagwo Gathere kahura ithe wa Jerry haria Karen Frank Mwangi ni ndakugeithia ndikire hire ithe wa Shiro nyina wa Shiro outing haha no tugukwara ari uyu no tugukwara heja na atumia matwarwo outing akahurira atumia aria ngakamera ni ndehirwo outing no Githeri uraheheja guess where I am yes ithiĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Sahara West kwa mũthuri wĩtagwo Hunja niĩ nĩ kuo ndĩrarĩa gĩthamaki no mũndũ ũyũ ndekũbataraga ũmũtware nĩgetha ningĩ emotionally mũgĩe na disconnect arabatara ũmũtware na mũhorie thimũ arata makũhũrĩra reke makore thimũ yaku ndĩraingĩra mũkĩaria na mũtumia waku mũhe quality time aria itũrũ tũrĩa tuothe tũmũthĩnagia ona nĩgetha ona ihinda rĩa gũkwĩra gĩkondoro gitũ nĩ gĩceke mũno nĩ kĩranyanda nĩ tũkũbatara kũgũra kĩngĩ akwire tũndũ tũrĩa tuothe tũramũgia na mwana ũyũ witũ gwĩtwo ng'ania ndiũ ũrĩa tũkũmwĩka ena kamũtuei quality time mũkaheana ihinda rĩega mwarimu mũtũ mũcio ũngĩnjĩtĩra rangi ũcoke ũthiĩ ũtinde ũkĩaria na mathimũ ingĩona ihinda rĩu rĩ wasted tondu na tutari nawe nĩingĩrĩire rangi hĩndĩ ya wagũrĩra mũndũ rangi kana sapa ndugathondeke wa mwĩka ũndũ mũnene
tondu iyo no imwe ya sapa iria anaria makiri maingi na ni ekore ingi thutha uyu kiria kwendaga ni your quality time na ni matondu na ringi tondu meigwi no na we hau na ni haha no ni ndiraigua uri uraigua no riu ri nikio wonaga thungu mendete guthie manyitanite moko riria maratembea makanyitana moko tondu kunyitana guoko kuu mbere ya andu kuona ni ruthiomi rwa wendo mundu utendete mwarimu mucio nduri na gitumi gia guthie munyitite guoko mbere ya andu tiondu ya kwira hau riu ni to rauma nja ya horo tondu riu athungu comba wina kuria ndona ithuĩ twagĩtwĩkire comba twamenya kwaria gĩthũngũ otonaga mũndũ athiĩ mũrĩmo wiki igĩrĩ agĩcoka gũkũ araria gĩthũngũ hakuhĩ erũme-inĩ ũrũ Mũafrika kũnyitana moko reke ngwĩre rĩu nĩ rũthiomi rwa wendo nginya ũrĩa wonaga andũ maikarĩte ũkona andũ rĩngĩ mũikarĩte ũkona mũtumia waku nĩarenda gũkũhutia matũ nĩarenda gũkũhutia kĩreru rĩu ruothe no rũthiomi rwa wendo rwĩtagwo physical na nĩyo ĩtagwo touch tũraria ũhoro nginya wa ũrĩa wonaga arata macemania makahagana na nĩngwenda gũthomithia andũ haha mwarimu mũcio tũngĩcemania nawe tũikarĩte thĩ nawe hoke mũndũ mwathomaga nake mwĩ ndũgũ mũno mwendaine kuma tene ũrũgame ũmũhĩmbĩrie na gĩthũri niĩ ndirĩ na gĩtũmi gĩa kũmũhĩmbĩria na gĩthũri ũrĩa wonaga atumia mathiĩ handũ magacemania na magaos makahĩmbanĩria makĩgeithanagia makĩmumunyanaga gũkũ makai ũrĩa mũtoyaine ndũhotaga kũmwĩka ũguo tondũ rũu nĩ rũthiomi rwa wendo na ndũngĩhota gwĩka mũndũ mũtoyaine ũguo rũthiomi rwa wendo ti rwa strangers mũndũ ũcio mũtoyaine andũ makĩhagana makĩmumunyanaga mũnengere guoko nginya mũrĩkĩmenyana no ti gũthiĩ ũhambatĩte andũ othe ũkĩhũraga andũ othe gĩthũri ta mũtumia wĩrĩgĩte gũtũkora handũ arenda kũhagia andũ othe niĩ akinya harĩ niĩ ndamũneire guoko tondu niĩ njũĩ rũu nĩ rũthiomi rwa wendo niĩ tũtioyaine nake tũkĩendanĩire kũ tũtoyaine mwarimu mũcio you see no twacemania nawe na Mkombozi na Kamau Araneti na Jaji Mugo Kamau na Jaji Kimani torĩa twageithanagia kũrĩa Nyahururu tũkĩgeithania ũguo rĩ wakora mũndũ ũtoĩ mũne guoko no mwĩre njĩtagwo mwarimu mũcio hau nĩho kĩambĩrĩria kĩa ũrata wanyu ũrata wakũra nĩ mũrĩgeithania na gĩthũri ta Mkombozi tũrũganagĩrĩra ũguo na mwageithania cia mwakwa nĩ makaigua tarĩ rithathi arathũka tondu wa touch ĩno tũraria ũhoro wayo nĩ rũthiomi rwa wendo no ririkana twĩna expo nawe ũngĩona ciothe nĩ thiomi nĩ the romantic language of love na rĩu maũndũ macio mothe rĩ monanagia ũhoro nĩ rũthiomi rwa wendo kwĩ mũndũ ũtataũkagwo nĩ maya ũngĩthiĩ tarĩ andũ mathiaga mamenyanĩrĩte ũthiĩ ũkamũhagi nĩ wonaga ndendaga mũndũ ũcio tendaga mũgeithio ũguo endaga ona wa gũkwĩra iganĩra mwĩrĩ ona harĩ mũtumia wanjĩrire atĩrĩ na nĩ wega aigua arĩ kũrĩa mwena wa Elbagon atĩ nyina ndageithanagia na guoko na kuma rĩrĩa mamenyanire ndarĩ amũgeithia nĩguo no aiganĩre onake iganĩre tondũ rũthiomi rwake nĩ rũngĩ what you are doing mundu uyu ni ku respect boundaries ciake angĩkorwo nĩ ngwendete mwarimu mũcio ona gĩtĩo ndingĩigua hinya gũkũhe maũndũ marĩa ũtĩĩte nĩ ngũmatĩĩa kũrokire mũrimũ gũkũ ithuothe gũtirĩ ũrageitharia ũrĩa ũngĩ na moko Jesu wakwa aranjigagĩra thabuni harĩa nja na kĩrai na gataurũ ga kwĩhura na ngĩtonya hau akanjũria na nĩaigua biũ nĩ ngwĩthambĩte no ethamba arenda gũtigĩrĩra kũri nĩ ndethamba ũguo rĩ ti kuga atĩ no nginya ũgeithio ũguo tũraiganagĩra mũndũ ũngĩkora nĩguo endete na kwĩ mũndũ watigire ngeithi hĩndĩ ya COVID ona rĩu ndarĩ acicokerera na ti mũkũrinu tondũ nĩamenyire ngeithi nĩcio ikuaga gĩko rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ wega kũhe gĩtĩo mũrũgamo wa mũndũ ũcio ũngĩ angĩkorwo nĩ ũmwendete nĩ tũima hau he rũthiomi rũngĩ rwega mũno mũno rwa wendo na andũ matĩciragia nĩ rũthiomi rwa wendo rwĩtagwo forgiveness language ya Wandaro yugaga atĩrĩrĩ forgiveness is the unending act of love gũtũra ũrekagĩra mũndũ ũkamũrekera kuonanagia wendo ũngĩtara maita marĩa tũrekanagĩra na arĩa tũhikanĩtie rĩ githĩ ti maita maingĩ nĩ njĩraga andũ magatheka atĩ mũndũ ũrĩa wanangenia mũno gĩkeno kĩrĩa kĩnene mũno ndanakena gũkũ mũhuro wa riũa nĩ Joyce wakwa anangenia gĩkeno kĩnene mũno ona itarĩ ndakenio nĩ arĩa tũciaranĩirwo no o Joyce ũyũ rĩ niwe wanandakaria mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ othe tondũ ona ndakaria ngani na thikũ igĩrĩ ithatũ ndĩ mũrakaru na we tũngĩrakarania twatigana acio angĩ ndathiĩ na kũu nĩnda no ũngĩrakario mũciĩ nĩ kũũru mũno tondũ ũrĩ o kũu na reke ngwĩre njĩraga andũ atĩrĩrĩ ona mbara iria nene mũno mũno cia matharaita rĩ terĩa ĩraruo nĩ Ukraine na Russia rĩ ndĩkaninwo nĩ matharaita gũthira
nĩ andũ ikara thĩ kwaranĩria. Nĩkĩo tũrekanagira ona mũrakara-inĩ ũguo mũrokiranĩra wiki igĩrĩ ta makano mũrĩaranĩria. Ũguo hatirĩ bata wa gweterera mũthiĩ kũnene tondũ ona mwakiranĩra no mũrĩrekanĩra mwaranĩrie. By the way, ona Kenya maita merĩ kwana na gũkĩrekanĩra gũkĩrĩ kwa bata na to arĩa twendaine nĩ andũ othe, tondũ rĩrĩa warekera mũndũ ona mũrigo ũcio nĩ ũkwaũkaga. No as long as nĩ ũkuĩte mũndũ ndũrĩ ũramũrekera ona we ũrĩ ũmũritũhĩre. Rũthiomi rũngĩ rwega mũno rwa wendo rwĩtagwo care. Yes. Kũmenyanĩrĩra. Kũmenyanĩrĩra ta ũrĩa wonaga mũndũ akĩmenyererwo mũrwaru. Ũkamenyerera mũndũ mwarimũ mũcio atĩ na ũgurumũke ũtukũ ũigue karwagĩ, ũgurumũke ũtukũ ũgucie mosquito net ndĩkarĩe mwendwa waku na we toro na ndaramenya kwĩ rwagĩ. Ũkore nĩ ehumburanĩtie kũgũrũ ume ũmũhumbĩre kahoro ũtekũmũkĩria tondũ wa kũmũmenyerera. No ti kĩonohu kĩrĩa andũ mokanagĩria mũndũ agakũgũtha kĩrokora wĩhumbĩre nĩ ũkũrĩo nĩ rwagĩ. Mũndũ endete ũrĩa ngamũmenyagĩrĩra ona ũkamwĩra nawe ũtukũ kwĩhumburanĩtie nyumanirie na gũkũhumbĩra. Ũguo rĩ kũmenyanĩrĩra kuonanagia wendo, kũmenyanĩrĩra kũu you know, kũbacanĩrĩra kũu. Ũkona mũndũ nĩ arenda gũkũnyita guoko nĩgetha ndũkagwe, reke ngũnyite ngũkĩrie haha. That care is a language of love. Care, caring for each other. Yes. Nĩ language ya wendo. Tũtimenyagĩrĩra andũ othe kũrĩa andũ magũaga na tũtiehũgũre. Ona rĩrĩ ona torĩa nĩ nyonaga atumia kaingĩ rĩ. Yes. Nginya ta Fidelis nĩ akuma kũrora mwana kana nĩ ehumbĩrĩte akĩrekea. Yes. Nĩ wendo. No ti wauga ti kũmũhiũria kĩgokora. Nĩ kĩgokora wĩhumbĩre nĩ ũkũrĩo nĩ rwagĩ. Ni wĩhumbĩra we nĩ ũkũrĩo nĩ mũndĩa. Ti nĩ ũkũrĩo wĩhumbĩre kana ũrĩo nĩ rwagĩ. Ona angĩ wĩhumbũranagia atĩa you know ũkĩra mũhumbĩre kahora athiĩ na mbere ndũnamũnũha toro wake na nĩ wamũhumbĩra na nĩ wathiĩ na mbere. Rĩu nĩ njũrĩ andũ amwe marauga menyerere mwana na menyerere mũthuri. Akorwo nĩ ũmwendete nĩ ũkũmũmenyerera. Nĩ kũmenyanĩrĩra gũtũmaga wende akorwo mũthuri waku he ndawa nyuaga ũkamũririkanagia mathaa ma kũnyua ndawa. Kĩrĩa agirĩtio nĩ ndagĩtarĩ ta thuri nĩ twendete mũno nyama choma. Akorwo nĩ agirĩtio nĩ ndagĩtarĩ kũrĩa nyama choma nyingĩ nĩ ũndũ wa kũmũmenyerera nĩ ũrĩ mũririkanagia. Ai no mũthĩ anga ndona ta warĩa tũpisto ingaiki ndũgakĩrie hau. Akorwo nĩ anyuaga njohi na nĩ mũgirie nĩ ndagĩtarĩ akĩnyua yake rĩ ũkamwĩra ca ndigũgwĩtĩkĩrio nyue yake rĩ tondũ nĩ ũramũmenyerera. Nĩ kũmenyanĩrĩra gũkĩrĩ ũthiomi rwa wendo na nĩ wega andũ mamenye ũguo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mwarimũ mũcio tũtiheanaga nĩ ũitangi. Tũheanaga nĩ ũndũ wa kwendana. Rĩrĩa tũcemanagia nawe tũkerana nĩ tũrĩanĩre nĩ tũnyuanĩre. Tũkerana ndathiĩ hana tũkerana ngũikie merĩ kana ngũikie 2,000. Tũtiheanaga nĩ ũndũ wa kũingĩria indo. Tũheanaga nĩ ũndũ wa kwendana. Ona kũrĩa mĩciĩ tũikaraga mũthuri ũrĩa wendete mũtumia wake ndarĩ kĩndũ kĩega angĩmũima. Na noguo na mũtumia nake ndarĩ kĩndũ kĩega angĩima mũthuri wake. Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga wega atĩ wendo nĩ gũtugana. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Korinithio wa mbere 13 mũhari wa 4 nginya wa 7 nĩ ratwĩra wega ũhoro wa wendo nĩ ũtuganaga. Tondũ ũtugi nĩ rũthiomi rwa wendo. Ũngĩona mũndũ ũragũkarĩhĩra ndũgatinde ũkĩmaka. Mũtiendaine. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mwarimũ mũcio nĩ atĩ ona kĩndũ twĩtaga understanding. Mũndũ kũmenya mwarimũ mũcio endaga ũũ ĩno nĩyo raini yake. Ngamenya hau nĩho ndĩgeraga. Rĩu no rũthiomi rwa wendo. Understanding. Ũkamenya mũndũ ũyũ endaga ũũ mũndũ ũyũ athũire ũũ. Kũmenya maũndũ macio merĩ tu gũkũ-understandaga. Mwarimũ mũcio ndendaga inegene endaga ũmwarĩrie kahora endaga ũũ athũire ũũ. Warĩkia kũmenya ũguo mũhotaga gũtwarana. Ndũngĩka ũguo hatarĩ wendo. Kwanjia kĩũndũ kĩu nĩkĩo magego atĩ nĩ gũcumaira akorwo ndũrĩ wa gũcumaira. I don't need to insert my you know to force my values into you. No ũkorwo wona ngoro theru mũno. Very good. Nĩ gũkuoya ũguo tariĩ. Kũrĩ andũ atuaga gũtheka nginya kaũndũ kanini no athimũre atheke andũ othe mehũgũre na kũrĩa mũrĩ. Andũ marigĩtwo nĩ kĩgĩathi na mbere. Mũndũ ũcio ũguo nĩguo athekaga ainsaitagwo nĩ kaũndũ ta kau. Muoyo ũguo mũhote gũtwarana. Atĩ we nĩ athekaga na akanĩrĩra rĩrĩa rĩothe akena. Sawa tũgĩcokere. Menya kũu kũgeria kũmũtaũkwo kũu rĩ gũtũmaga one wendo. Tondũ rĩrĩa hatarĩ mũndũ ũngĩ ũgeragia kũmũ-understand rĩ we nĩ ũmũ-understand. Rĩu mũndũ ũcio akĩonaga we kweri nowe ũmwendete nowe ũhotaga kũmũ-understand. Nĩkĩo mũini ũyũ wa rwĩmbo arauga egũcaria kĩhiki understanding. Tondũ ũyũ maikaraga nake rĩ ndarakĩmũ-understand.
nigo gakiuga egwetha mundu gweka atia mundu kumutaguko undu uri ungi wa bata muno wigi uhoro ucio ri ni kindu twitaga appreciation na appreciation ni ruthiomi rwa wendo mwarimu mucio twanacemania na andu na guku mekirite gown cia graduation mundu ungikinya ekirite ya doctorate na gakua na kahocio mahua guku manena mahua akuite athiete ogwe wiki ona wacemania nake ri tondu mwi na nduri na bata nake ri ndurabatara kumwira congratulations no mundu ucio aricemania ogwe wona athiete aracaria mundu aricemania nake amu appreciate amwire congratulations you have made it this must be doctorate you see this must be PhD appreciation kwira mundu tu those words of affirmation mundu gukwira ogwo weka ni weka wega muno ogwo weka gutire mundu ungi aka wega kuri ogwo no na mucokia wa ngatho thini wa igongona arikia gucokia ngatho ri angimumanagia na gwicokeria agacokeria andu othe agacoka akauga riu tugikirikia ona nne gwicokeria ngatho tondu ringi no hakiage mundu wa kunjokeria you see gwicokia kuuri niki tondu mundu ni ari void mundu ni ari ithenya thiini wake ribataraga kuyurio ni arata kwirwo ugwo weka ni weka wega muthamaki arikia guthamaka toria thamakaga guku rira tumuonaga na guku agithamaka ainuka arabatara gukora mutumia witagwo Madam Rachel Ruto amwire your excellency nimekuona kwa news leo umeongea vizuri sana akamu appreciate na haria tano iga wega nawe wagerirwo ni kumwira amwire nona hau ugire ona hau no ho akahatano kawega na reke ngwire mundu ucio angikwira ogwo na kwire yumite ngoro thiini nona haria wikire ona hau no ho akahatana rika wega hau no ho hatano kawega handu ha guthio kiaragia na kungania ekaga ri ukamwira na nona hana korwo wikire ona ri akane hangiuma wega gukira ogwo wikire nona haria ugire ona akakorwo ugire ona niguo hangirikire wega ucio ru ni ruthiomi rwa wendo na kindu kingi kia bata muno haha mwarimu mucio ruthiomi rugwitagwo genuineness mundu uri okwendete genuineness ni kuga mundu ucio erekagiriria hariwe gutari ni pretense nona tari na kindu ara pretend ndarehithira tari kindu ehithiire mundu ucio akumirire pio na ngoro yake othe na meciria make mothe noguo niguo mundu ekaga ehe mundu uria mendaine oimiraga pio agakorwo genuine tondu tugaga atiriri love is blind iragwo ni blind niki tondu wa maundu maria mahithe kuo ni ndumaine kou ni ndumaine no makarikia makauga but marriage is an eye opener tondu twatonya riu kihiko-ini ni maundu genuine hatiri horo wa kuhithanira ringi mwiritu uria wariaga ta chips love is blind but marriage is an eye opener itumumu ucio hinguragirwo kihiko-ini tondu mwatonya nyumba mundu ucio riu ndari no tumumu ringi maria arakuhithoire ni ahingura ukaikia mundu urona gatare mutumia mwega muno agakuhurira ndore utuku mugima riu ni hindi yake ya kwirekereria umwende uria atarie ni haku riu muthuri akangorota ginya neighbors maguthaguthage dirisha kwanyu nigetha nari makome hanini nawe ona nduraigua akingorota mutumia uragio ni aria ngeme berethi eithe wang'ania ri ngai umuthi angorotete akwa ngai nie ngamuigua yona ria tarangorota niguo njuragwo ni toro you know being genuine ugatwika kirio ri watu agutheka kerekereria pio ugatwika genuine na mundu ucio nginya watu akumurunga we very genuine watu akumwira gaka tikega ndinakenio ni kaundu gaka we very genuine nduri kindu hithireire riu ni ruthiomi rungi rwa wendo thiomi ici cia wendo ikire nyingi mwarimu mucio tondu nginya gukiraniriria tukiranagiriria tondu wa wendo andu aria twaremwo ni gukiraniriria tutikoragwo turi arata nao kuri andu ingi muno tuyaine na tutiri arata no ni tuyaine ngamenya uria etagwo ng'ania ona ngene ndi namba yake ya thimu no tutiri urata tondu urata ni ukiraniriria wendani ni ukiranagiriria niguo wa Korintho wa mbere 13 iroiga na turania gukiririria ni kaundu kau gakwa ka wa ndaro kanini gatari kega ugagakiririria niguo tutwarane tondu thiini wa muturire wakwa in 100% no gukorwo nginyagia 75 25 ici itaraiyuria arata akwa ngiririria tondu 25 ici itingigituika nicio igwituma nduike mu ona 75 akiri ni 75 ni tiga igutindirira katu 25 tu andu ingi aria matiganaga aria maremanagwo mwarimu mucio ni tondu mutumia ni waite 20 ici ataraiyuria nicio irakugia ukarega gu concentrate na 80% ici njega ugatindagirira 20% ona ungiatigagia ithano icio no itume murume akombane no itume murume aturage kirabu akinyua ati ni ithano tu icio ithano
o kwaria muno kwa mutumia ni mutumia wa kwaragia ona itekigwa gore radio yugaga kwaria angikoma mwange mothe ni mega kiririria kwaria kuu tondu ngihota kumucenjia that tolerance regeraria na atua kuigirira ngirevi haria mucamo wayo na uzatigara ndagika inya gwitire ciringi he handu wendo na mbeca icemanagiria na ciacemania gukorwo mutire na haro maundu macio meri ni matwaranite mucio ucio ni uikaraga wega mwarimu mucio njugaga atiriri hindi ria twathomaga thukuru ri ihe na iretu aria matongoragia mathabu ri matiarigagia subject ini icio ingi nyonia mundu umwe watongoragia mathabu ria twathomaga mwarimu mucio ekahika na ekairetu na subject imwe ni arigagia na geography ni wetiro ni wetiro geography yes niki tondu mundu ri hotaga gutaukwo ni mathabu maundu macio mange mothe ni mahuthu hariwe kihiko kiria gitoragia thina uyu wa mathabu agakoragwo muthuri na mutumia matiruagira mbia matiehithanagira mbia mwarimu mucio ndungirara uritwo ni toro ni undu wa 20 mutumia waku na 200 bengi yes ona rengeitire bengi cie thimo-ini ona rengeitire thimo-ini cie guku nyumba ni araheirwo cia group ngiripote nawe arathinio ni kibau nginya uraragio kigario kotu kumugima na ni umwiria wina thina wa kibau niwe hari muthuri wakuire handu na ndikugweta ni itura ririku yes amari na wira munene muno ndio mutumia agakorwo ni aramamia kana ari na ni araiga mbia yes muthuri akiona wira ni uragwa yes agithie gukomba bengi manager akimwira atiriri uragikomba na mutumia waku na milioni 15 account-ini yes agithie akira mutumia riu ri nguga atiriri yes wira ni getha tukirie ndugerie gwetha onongo no ikundiria mukoragwo na ni ukombe milioni 10 ukombe tukirie wira mutumia akimwira ihi geretie gwetha tondu na ine ndiona wira no uragwa na ni njagite yes muthuri akirigwo ni ate akiambatiria sukari hau thutha indo ciothe ikiambata ciothe sukari cumbe na igata thutha wa thiko ithatu inyari akigothwo ni pressure uhoro ugithira akigothwo ni heart attack uhoro ugithira agitigwo na milioni ciake 15 tondu nicio ibata kwi muthuri no ona agithie guthikwo murunja kuruta nguo ri ari na mutoka mweru ni tondu mbia ikiuma ho koguo understanding ya mbia ni kindu kia bata no gethio ni ndegwa ekuria cia thayu turaubatara riu twi guku no ti mundu wakua andu othe arohuruka uhoro aroma makwega kuraga kwaura hande na guku angira handire mutina muhe nginya gwa kurima mundu ni aheo thayu wake riria guku tondu thayu ona guo wonanagia wendani agona move akirikia dio uria twendete no twende nginya kumahe thayu tondu wa gukwenda turi ngaigua mundu ni ngwendagie na thayu ndingenda kuona utari na thayu tondu gukorwo utari na thayu ndingigunika niwe gukorwo we na thayu riu ni twakianjirie thiomici cia thayu tukirana kwi njira nyingi muno cia thayu ya mbere tukiuga ni ya kwira mundu na ciugo cia kanua ati ni ngwendete na riu ningiona kumutumira ka message ka wendo no njira ya vabo ni ona kumutumira marua we ndaririkana marua twatumagira na Joyce we ni twe college no kashora ngoro no kamigutha mugui ndinde menya mugui ucio waminaga atia tondu kaingi ngoro ngigithecwo na mugui no gukua no ni twatumanagĩra marua na tugacora rũri rwa wendo na mugui ugerete gatagati o uria waugaga nie ndiui tugagitumanira marua ma wendo ona email ya wendo WhatsApp messages ya wendo mugui wari ruthiomi rwa wendo rwari ruthiomi rwa wendo rwa matuko macio tugicoka tukiuga atiriri emotional attachment ona ni onanagia wendo hindi ya mundu araigua kieha ukona ni ona ni uraigua nake ona atakwirite ukarora ukona mundu wakwa ti mukenu tondu wa emotional attachment meigui manyu ni maranyitana mundu uyu na gikeno ona ni uraigua kwamburuka na gukena hamwe nake na hau neho andu aingi muno morire ukoraga ringi mundu ena thina muno ena thina wa ngoro ena thina wa meciria no mundu uria maikaraga nake ona ndari ku arerorera mubira riu na ndari na thina na maundu maria mundu uria keragerera tugicoka tukiuga andu angi ruthiomi rwao rwa wendo ne ciiko acts of service ugeka giko ngona wendo giko-ini kiu na mwarimu mucio akiuga hau neho ari mutumia wa mucio uigua guo ati we akenagio ni ciiko cia wendo na andu aingi muno nao magikorwo me hau tukiuga nginya horo wa iheo gifting ukainukira mundu na kaheo mundu ucio arora kaheo kau akorwo riu ni ruo ruthiomi rwake onaga wendo
no werutanirie muno mwarimu mucwe ohake nyumba rangi uthambie nyumba ure mugeka uge umuthi nie ngumurugira cabaci mutumia waku akorwo kuu ndari tondu ruthiomi rwake ti ruu rwa act of service ruthiomi rwake ni gifting endaga kuona kaheo ona ge kanini ugakunja gacibu ugoka ukamurehera ukamwira surprise ukamuneka gacibu akona wendo tondu language yake ruthiomi rwake ni rwa iheo twikira na ngorake na ruthiomi rwao ni quality time kuhe mundu kahinda kega gaguikara thi nake kwaraniria ukamuthikiriria ni tuikaraga na Jesu akwa kahende tuira ciothe onirie thoko nginya mundu uma na makunia meri mathukuma na ciothe ni cia yeru akarigwo thukuma icio no rigura na ritwara kuna reka atia nacio thoko ni na thukuma cia yeru ri twitainu atia no gathikiriria Jesu akihe cia thoko tondu wa kumuhe quality time na kumuhe a listening ear andu angi mabataraga guthikiririo ona matu